Sometimes you may think I'll take you for granted, and granted, sometimes maybe I do. 'Cause I've grown so used to you, so lying next to me. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Now I wouldn't want to get up in the morning if you aren't there to kiss me and start my day off right, and to be waiting when I get home with loving just for me. Now I wouldn't want to leave if you deny me. It's love that makes the world go round, and my love for you just grow with leaps and bounds. 'Cause you know just what to do when world has turned all blue. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Now I wouldn't want to get up in the morning if you aren't there to kiss me and start my day off right, and to be waiting when I get home with loving just for me. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Sometimes you may think I take you for granted, and granted, sometimes maybe I do. 'Cause I've grown so used to you lying next to me. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Now I wouldn't want to get up in the morning if you aren't there to kiss me and start my day off right, and to be waiting when I get home with loving just for me. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Yes, tukainaga ndukariganirwo taratara wa loto ni ufangite gukunengera milioni imwe umuthi thaa inya cia tuku 1 million ni iraneana umuthi ndukariganirwo thiini wa omoka na 300 bob wamachithia namba ithathatũ rehotanira milioni 30 uguo thaka na gatagati ga ciringi 50 na ngiri imwe kuri paybill number 77700 na account wikire kiugo kameme loto egutio muhotani wa milioni imwe guarantee thaa inya cia tuku umuthi. It's love that makes the world go round, and my love for you just grow with leaps and bounds. 'Cause you know just what to do when world has turned all blue. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Now I wouldn't want to get up in the morning if you aren't there to kiss me and start my day off right, and to be waiting when I get home with loving just for me. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Na tena mundu gwitwo hirio kira mundu arato moigana arato atia orato moigana gwi paybill number 206040 na neo 206040. Daniel Waihora Kamango niwe next niwe aciake matatu ma 50. Hongera Daniel Waihora Kamango niwe next Waihora dimwiroka next ni yaku na ugutuma ona wenda utukorwo niwe turatangatha tumaigana kuri 206040 na ni paybill 206040 account ni kiugo kanene.
Now I wouldn't want to get out in the morning if you weren't there to kiss me and start my day off right, and to be waiting when I get home with loving just for me. Now I wouldn't want to leave if you deny me. Super 5 vira kuhe miaka etatu ya kwihotanira sorry ti etano na etatu ukahotanira urahurirwo maita 10,000 kiria waigirira na waigirira gatagate ga ciringi 20 na 1,000 gwa Super 5 urahurirwo maita na 10,000 fato machi na baicho ithano namba ithano ciaku cia munyaka nicio cigutithitũkanĩtie we no tonga ndaikia 1,000 hũrĩrwo maita na 10,000 exactly. Oru arabatara gutuma mbeca icio gatagati ga ciringi 20 na 1,000 gwe bill number 299555 account wekire namba ici ithano cia munyaka irio gucagura gatagati ka noti na kenda romania na kiugo kameme weterere ndagika 10 tuike millionaire uguo 1,000 na mbia cigana agithaka we nduike mathabu maita 10,000 ndio njira mwina muthoni muri ugi niĩ na gĩthomo Shaitani nĩo wĩkĩrĩake ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ wendo ũyũ witũ no nginya ũthukagie agatahia nĩguo gatingiara tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩ gĩkuũ tũngĩkagĩa indo kana tũrĩ thĩna ndĩgwĩtaga njata ya niĩ no ũngĩkahingũra ngoro yaku mwanya hau shaitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkaugaga warĩ waku akwendete tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩ gĩkuũ rĩu rũgwĩtĩtio nĩ rĩndia wa mbũi wa kũrĩa Kawangware arauga me matatũ-inĩ KCJ 209 marorete kũrĩa Embu parental visit right atĩ na ndere etagwo Daddies thank you Mr. Daddies nĩ kũhingũrĩra kameme Hathiongo Butchery atĩ ke igũrũ mũno nĩ mongerere volume na maririkane mũndũ no egũrĩre kwa haolo thimũ igĩrĩ Samsung Galaxy M31 na nĩ mũthĩ thaa 3 cia ũtukũ nĩguo cigũkorwo ikĩgũrwo ningĩ no ũhota kwĩgũrĩra na home combo rũciũ no mũthireke tũbanga nĩ tondũ wa thimũ igĩrĩ cia Samsung Galaxy M31 gũcigũra ũrabatara ũtũme ciringi ciaku 20 gwĩ pay bill number 77892 account wandĩke kiugo phone ũrũmanĩrĩire na bidi yaku weterere ũtuĩke mũgũrĩri wa thimũ icio ũraga ngona no wenda ciarĩirwo no wothe ngoma no amenyaga na ndangĩthũra nguonaga ta ikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũrahĩa hau nĩho akoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩ gĩkuũ rĩrĩa ũkuona ndari ndĩimĩte icera nĩ kũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ othe amwe no mawethere kĩrĩi ti wendo mwema na inamio kaharagana ta wa Kamande marĩ na Ciro
tugakena atia twarekia rugendo turere ciana citũ cigane tuture thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ. Nĩ ũkũrĩa nyama we ũngĩiguo ndĩitwo nĩ mata nĩ kũrĩa nyama mũndũ angĩaga kũrĩa nyama rĩ aitĩtwo nĩ mata angĩrĩa kĩ? Olionga madodo nĩmo marakuhĩrĩria nyama. Oria Muthoni Super 5 nĩ ndakwĩra nakuhe mĩaka 5 ya kwĩhotanĩra mĩaka 5 ngũrani ndũkariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Mĩaka 5 ĩna sorry mĩaka 4 ũiguĩte auga mĩaka mĩaka 4 no rĩmwe kĩona ndĩrenda tũhũthĩre rĩ wa ndagĩka 10 ũhũrĩrwo maita 10,000 kĩrĩa waigĩrĩra tũma gatagatĩ ga ciringi 20 na 1,000 gwĩ paybill 299 na account wikire namba 5 cia munyaka urumanire na kiugo kameme Super 5 gutio muhotani. Ungĩtwo cũcũ toguo mami aretwo ungĩtwo gũka tayuwa fatha ungĩtwo cũcũ toguo mami aretwo ingĩtwo gũka tayuwa fatha maretwa maya mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania mĩtino na thĩna maticionaga. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Yes, ndakwĩra kwĩna thimũ igĩrĩ cia Samsung kwĩgũra thĩinĩ wa ndũnyũ ya haolo ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Ũrabatara gũtũma ciringi 20 gwĩ paybill number 77892 account ĩkĩra kiugo phone ũrũmanĩrĩria na bidi yaku thimũ ici ũkahota gũcigũra ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ na mbeca ĩrĩa ũgwĩtuĩra itua nĩguo ũkwenda kũgũra. Gũkũ nĩ gwa kayũ ka mũingĩ Kameme FM na rĩu nĩ ihandĩte wega thaa 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Faraja Settlers Limited arĩa mehotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda na broti. Rĩu Faraja Settlers mena The Ranch Gilgil Gardens Phase 4 mũgũnda ũrĩa wĩ kilomita 12 tu kuma Gilgil Town na Nakuru City. Broti nĩ cia 50 by 100 na no ciringi 195 hamwe na title deed. Ihinda rĩrĩ mena Christmas offer ya 10,000 kũrĩ andũ arĩa mekũgũra cash. Kwĩna barabara njega na maĩ na thitima irĩ hau hakuhĩ. Ũkombuku broti yaku na njĩra ya kũrĩha deposit ya 50,000 balance ũrĩha na mĩeri 6. Jumamothi tarĩki 11 mena open day na andũ magatwarwo hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria macerere ofici-inĩ RNG Plaza Nairobi, Ronald Ngala Street 5th floor room 4 kana ũhũre thimũ 0705 525252. Faraja Settlers, your property our priority. Yes, nĩtũgĩcokereria ũguo ũririkane wega ta wega wako nĩ ũrenda kuoya 350 tũraneana no ciringi igana ũratũma gwĩ paybill number 206040 na account ũgĩkĩra kiugo Kameme. Paybill nĩ 206040 account nĩ kiugo Kameme na already ũguo tũkĩaragia haha ũndũ nĩ maũndũ karĩ okĩrĩa Robert Kanyikariuki nĩwe next nĩ ciake 350. Rĩu nĩwe nawe gũkorwo ngĩgweta na hũre thimũ tũmaigana gwĩ 206040 account ĩkĩra kiugo Kameme. Nande muathe na wakwa wito na Felicita Ndonga anyonaga ngoro ekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngoro ekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Wale mũthenya wa Juma nĩ ndeciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Kagiri wa Kahuho ngeithĩria MCA mũtaraji wa EG Karumbo
Nagua muthenya wa kiumia nyina wa Joyce ni akinyire oigaga ngwendorora cio uiye kana ngũe mwana oigaga ngwendorora cio uiye kana ngũe mwana Kamau wito ndarĩ kĩndũ iyo tiga nyina watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini Wanjikũ maitũ ndangĩthaĩrĩra ũthayo Wanjikũ ndangĩthaĩrĩra ũthayo mũndũ ũngĩhota rĩu kũnjiguĩra tha icio nĩ cũcũ nduta mami angĩnjĩra ũmogethe indo ũkaracie ona mwana wene ũka harĩa geki congratulations my mom Wanjikũ wĩ Naikuru wa bata Kende mwethe na wito uria tuturaga kijiji tuturaga na thina muingi mami thina wigie mbeca tuturaga na thina muingi mami thina wigie mbeca woi Tyson's Tours Ndeithĩria John akoragwo kũu nĩ Mdere Kũgwa Tyson Tours Froshi mũndũ waku Froshi ena birthday ũmũthĩ atĩ Gaitherũ Aya tũtigĩthogothania Kĩpate kũrĩa Chomavila Ĩni no by the way no tũgũthogothania Kĩpate Kĩpate gĩtarĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ na no gũthogothania Froshi happy birthday Zeeka pole pole sasa Thina wito nĩ kũrĩa arĩa imahũthagĩra kĩraiko ĩno nakĩo ndĩkĩũmbie wũina nĩ ngũthiĩ gũkomba ĩno nakĩo ndĩkĩũmbie wũina nĩ ngũthiĩ gũkomba ũnjĩra atĩ ũtanoka ũkwendagia kĩraiko Nyamamithi ngandaigu wa njĩra nĩkũ ũrenda cibũ wa gwitũ igwe kĩraiko gĩtagerekegirie na mbaki ya iniũrũ ũru nĩ kwendia kaya njiri no endie njiri akĩrĩ macungo ma kĩraiko ma mbaki tigo ndakĩũria seriously njiri tigo ndaiguĩte ũkuga nĩ wendagia thĩna witũ nĩ kũrĩa arĩa imahũthagĩra kĩraiko ĩno nakĩo ndĩkĩũmbie ũina nĩ ngũthiĩ gũkomba ĩno nakĩo ndĩkĩũmbie ũina nĩ ngũthiĩ gũkomba gwitũ twagũraga gwa kanda ĩtagwo gĩthae wa rũiko ndiũĩ kana no yendagia nĩ ũrio gĩcokio wa Marioni no atwĩre kana gĩthae wa rũiko no yendagia kĩraiko na otogithia na mbere kwa loto ndakwĩrwo mũthĩ thaa 4 cia ũtukũ mũndũ mwara nĩo mirioni mũndũ ũmwe mirioni nayo tire ĩtagwo atĩ nĩ bahati nasibu nĩ guarantee tũma ciringi 50 gwĩ pay bill number 77700 account wĩkĩre kiugo kameme yo nĩ mirioni ĩkũrĩrĩire mũri mũngĩmenya thĩna witũ ũrĩa tũrĩaga kĩjiji mwageria mũno na kĩo ũiye nĩguo tuone wĩra mwageria mũno na kĩo ũiye nĩguo tuone wĩra rĩu makanika ahũthĩrĩte bangi acoke akome rungu rwa ngari ndekuona ta aramũgwĩra no nĩ ta aramũgwĩra wa ndũnyitĩrĩra njeki ĩyo in the process ya kuga nyitĩrĩrwo agategũra no imagine rĩu ngũgĩ makanika wa harĩa Sabezi anyuĩte bangi agĩkĩũragia we kabura itakeha na rungu na gatikoragwo rungu simile na mũkundi ngeithĩria toni nĩ anyuaga na mũndũ suspectaga no anyuĩrĩ nĩ Bazenga etagwo Njenga Njenga nĩ nyonaga na maitho matune no kwani nĩ thĩna wa maitho rĩngĩ kibangi
Rĩngĩ nyona na maitho matu no kaĩ matunehaga rĩmwe kwanja rũcinĩ. Bazenga kwarĩ mũthenya wa Juma nĩ ndeciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Kangĩrĩ mũthoni ũratwara no rĩu rĩ kĩa ndege no wetĩkĩre tũthiĩ gwitũ nĩ ũkũringana na rĩtwa rĩa gacagi ga kwanyu. Ta rĩu ũngĩmwĩra kwanyu ndangĩtĩkĩra. Gwitũ gwĩtagwo Nyamamithi Mũthoni na nĩ thubu kĩa kĩanda sana. Nĩ ũgũthiĩ Nyamamithi Mũthoni arega kĩa ndege rĩ nĩ wecirie tũrathiĩ na ndege. Agũgĩtĩkĩra no o hau hao nĩho ndemu ya Ciũra ĩkoragwo. Ndemu ĩrĩa ya Ciũra irĩkũ? Mũngĩmenya thĩna witũ wĩ ũrĩa tũtũraga kĩnjinji mwageria mũno na kĩo wĩĩ nĩguo tuone wĩra. Mwageria mũno na kĩo wĩĩ nĩguo tuone wĩra. Wajira tũgwĩka atĩa ngĩteneanĩrĩre hanini Kamlesh o hanini. Nĩ kĩndũ ta kĩu yagĩa cama. Ikae mwendo arĩa atĩa we wandoria na kĩeha ngoro nĩ kabo ngĩanjĩrĩte kana wĩ no ngĩkũna mwendwa wanahenia maingĩ ũgoka rũciũ ũgokoke na njume tagakinya we mũrata karĩ atĩa ũtukũ mwenda kuonire ndagwĩta andũ etĩkire wandorire ũkĩinama mwendwa gĩcoka ũgĩthiĩra woi mwendwa. Yes, na ndũkariganĩrwo wenda gwĩbanga na ũrĩa kũgũra thimũ kwa haolo mũthĩ thaa ithatũ cia ũtukũ ũrabatara ũtũme ciringi 40. Ciringi 20 na nĩ thimũ igĩrĩ ũragũra hĩndĩ ĩyo o ĩmwe 10. Aca nĩ tigiti wa gũkorwo ndũnyũ-inĩ. Tigiti wa gũkorwo ndũnyũ-inĩ ya kũgũra thimũ igĩrĩ. Rĩu nĩwe gũtuĩra itua kũgũra atĩa. Ũkwenda gũcigũra atĩa? Rĩu gũtũma gĩbaũ gwĩ 777-892 warĩkia ũguo harĩa ha account andĩka kiugo phone to nĩ thimũ ũragũra ũcoke uge ũkwenda kũmĩgũra atĩa. Ũgũcigũra atĩa cicierĩ? Na uge na 660. 660 250. Tarĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩandĩka ũguo ationgere nginya thumuni. O ũguo gĩthaka ũguo na itherũ. Ngorwo nĩ niĩ. Na ũkũrĩha mbeca icio. Nĩ hakorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkwandĩka ta icio ciaku. Thogora waku ũkorwo nĩguo wa thĩ na wa mwanya. O wa thĩ. How low can you go? Kahinda nĩ kanginyĩrĩire ngĩũria ndaciaragwo wake nĩ amu ũrĩa tũrendanĩte rĩu ndarenda kũnyona rĩu niĩ nĩ ndĩoneire mũrĩmi tiwe ũrĩaga nacio ng'ombe ikĩnyua maĩ ĩtarĩ hinya kũnyua munju. Rĩu ng'ombe irokĩra hau DK wa Maria nĩ mũgĩthiĩ handũ tarĩ gũkũ nĩ kũnyua kĩndũ we ũtarĩ na hinya ũkanyua tũtũ twa raithi. Arĩa angĩ makĩnyua majoni woka we ũnyuage KF. Niĩ ndinacigweta. Mũndũ nĩ anyue kĩrĩa gwĩka atĩ. Mũndũ anyue kĩrĩa anyuaga kũringana na hinya wake harĩa akinyĩte tio hau ha munju kana we ũgathiĩ gwa kegi kana icebebu. Ciũra kahinda nĩ kanginyĩrĩire gakũria ndaciaragwo wake nĩ amu ũrĩa tũrendaine rĩu ndarenda kũnyona rĩu niĩ nĩ ndĩoneire mũrĩmi tiwe ũrĩaga
Nacio ng'ombe ikĩnyua maĩ ĩtarĩ hinya kũnyua munju. Woi ndirĩ na hati ũngĩkũna gĩakwa nĩ gĩikare nĩ ũngĩ rĩu ndindaga na kĩeha hotike na endu njĩke atĩa rĩu. Nyambura wa Maimba Jerumani arakwĩra guten morgen. Good morning Nyambura. Ndirĩ na hati ũngĩkũna gĩakwa nĩ gĩikare nĩ ũngĩ Kanyambu rĩu ndindaga na kĩeha. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ gĩakwa nĩ gĩikare nĩ ũngĩ nĩ gĩthũnũ kana nĩ gĩtĩ nĩkĩo ũgĩagoka gagĩikara. Aya ndirĩ na hati ũngĩkũna gĩakwa nĩ okabangĩugire gĩakwa nĩ gĩikarĩre nĩ ũngĩ rĩu ndindaga na kĩeha hotike na endu. Woi murata, woi murata ngĩgĩkĩ atĩa, woi murata ngĩgĩkĩ atĩa, woi murata nĩ wandiga murata ngĩkwendaga, woi murata ngĩgĩkĩ atĩa, ndoka gwakuwe no kũnyingata, ndoka gwakuwe no kũnyingata, wanyona nongĩ no kũnegenia, wanyona nongĩ no kũnegenia. Ngĩkĩ atĩa rĩu? Yes, ndakwĩra kwa Super 5 ũrahũrĩrwo maita na 10,000 kĩrĩa waigĩrĩra tũma gatagatĩ ga ciringi 20 na 1,000 gwĩ paybill number 299555 account ĩkĩra namba 5 cia mũnyaka ũrũmanĩrĩre na kiugo kameme na ũngĩkorwo kwenda namba 4 ũkũhũrĩrwo maita na 200 cia hanana na cia Super 5 akorwo nĩ 3 ũkũhũrĩrwo maita na 10 na akorwo nĩ 2 ũhũrĩrwo maita na 3.75. Super 5 ĩcokete na mũrumo mũnene na nĩ hetũkie nĩ Betting Control and Licensing Board. Woi murata nĩ wandiga ngoro-inĩ ngĩkwendaga, ndoka gwakuwe no kũnyingata, ndoka gwakuwe no kũnyingata, wanyona nongĩ no kũnegenia, nĩ wandiga ngamba-inĩ acong'e, woi nĩ wandiga ngamba-inĩ acong'e. Ikishika sana unaweka volume sasa, twende tukiendaga ngamba-inĩ acong'e. Chua na ndũkariganĩrwo twĩ live on Facebook Kameme FM official nĩgũtũkora hau. Kumbe Muthoni nĩwe kũrũthĩa Chieza kaĩ ũngĩkiuga aiya mwana kwĩgoyo aiya ndũgĩthimwo none Symo arĩ andũ makĩone. John Magi, vipi? Wa banana, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Minga Steve, ũroiga no kuongerera volume rĩu. David Gashirwa Eblas Motors, asante. Njogono wa Luthuri, ũikaire atĩa matũũra-inĩ? Jadi wa iria kuma Joro Pwani, asante. Chua. Yeza nayo. Muonyere wawa ya Yushop Jua Kari Theka, Jethera Gura wa Theka. Na rũgĩciko gũndũ kariganĩrwo twĩna ciringi 350 tũranengera mũndũ wothe ũratũma ciringi 100 gwĩ paybill number 206040 na nĩyo 206040. Yes, na account ĩkĩre kiugo kameme ithuĩ tũtirĩ na ijosk tũgakũnea mbia ikia 100 rĩmwe tu. wendo naguo nĩ mũgeria ronda wohithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ wagũtonyire ũgĩciria no twendane ronda ndũraga njũragia ũngiuma nako. Ndũrwetio nĩ Diwa Citrus. Mzae ni aje? Mzae ũrĩire kũ? Diwa Citrus cheza kama wewe.
ta mĩaka ĩrĩ ũtũrĩte ũhũragĩra thimũ ũgathaithaga tetuonane ũkandĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro ũngĩona no tũhũ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere nĩ kũrĩania athire kũrĩania tautau aya nĩkĩ orire akiuga ndagacoka rĩngĩ gĩcoka thaa thita na ndagĩka 18 na nĩ mweri 4 December 2021 wanjĩrĩte tũcemanie nawe Choma Villa no kandarĩrio rĩa wehumbĩte na tuonana ona niĩ ngĩigua ngoro ya kwenda ndeyũragia mbere ndeyohaga nĩkĩ na rĩko ndĩtikirite tene kũngĩgakĩa wahete kici citarĩ ithabu wanjũthagia ũkarĩra tu nĩ wendo taririkana ũkĩnjĩra kũna ndũkandiga hĩndĩ ĩyo wanjikĩtie ciara matũ hau no hwehirie hau ndekire wega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio thimũ nĩ twakiuga nĩ igĩrĩ iragũrwo ũmũthĩ thaa ithatũ cia ũtukũ kwa haolo ũratũma gata o ciringi 20 paybill number nĩ 777-892 account ĩkĩra kiugo phone rũmanĩrĩria na bidi yaku ũrĩa ũkwenda gũcigũra na ndakwĩra wĩthagathaga tondũ ũguo kuga thaa ici nĩguo ũcigũra thaa ithatũ cia ũtukũ haolo kaniugo thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere hĩndĩ ĩyo we onagwata ndakũherithagia ndiarĩ nginya gaceneni ka wendo ĩna nokĩo ngũturwo ndona torerĩhĩria hũraga thimũ kanjũria karĩnie thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire mso neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere nĩ kanini ũyũ ahana oka gwaku agakũhũna rĩ ĩyo na kĩrĩa gatũmire ndacoke ndĩti yaku onire wĩ mũkũrũ nako nĩ kanini angorire na mũkwanjũ angorire na mũtirima wĩtagwo mũkwanjũ kana mũtirima nĩ wa mũtumia ũrĩa wamenya ũguo wa mũthuri nĩ mũkwanjũ wa mũtumia rĩ wa gacũcũ nĩ mũtirima wa kaguka nĩ mũkwanjũ wĩna point rĩu rĩ angorire na mũkwanjũ kana na mũtirima nĩ tũkũria Antoine Sabato Junior nĩwe gũkuaga na ngari cia kũinũka kũrĩa kwanyu ũngĩkinya ndiagũkenirie kũigana ronda nĩ ũngĩakĩheire feedback ngĩmenye amu mũgĩ nĩ mwĩre ronda rũciũ rũngĩ ngakĩgerageria thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere imagine neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere nĩ mwarimũ mwenyewe na arathiĩ na mbere kũhurũka ũhoro mwarimũ George Wanjaro arĩ mwarimũ mũkari wa ithabu Engineer Tasia Naivasha Asundu nĩngeretie gũthiĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ ngĩthimwo menywo kana ndĩ kasoro ndagĩtarĩ Chege aranjĩrire ndirĩ handũ ndĩrarigwo we nĩkĩ wameneire ndagĩtarĩ Chege na nĩ wa ng'ombe ũyũ wa kũrĩa Kindi Mako yes akorwo harĩa ndumbo-inĩ ũcio akĩrĩ wa gũthima mĩfugo aracoka kũnjĩra atĩ ndĩ sawa atĩa niĩ ndĩ thenge kana mori ndĩ nĩ wanagia tayo
Riu ajire ndiri handu ati tondu ndani oguo. Ora tikabagia thiete ku ndagitari mukuna. Yes. Oi. Oi wa nutritious list. Wajirie ta nutritionist. Nutritionist. Oh, nutritionist. Oh. Thamaga marũa wananyandĩkĩra ngĩrirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio nĩnicaga gũkuona rĩngĩ na maitho ronda ngamisi kũigua ũhĩmbĩirie nĩnicaga SMS icio cia mapenzi ndũraga na hang'oba ya wendo aya thamaga marũa wananyandĩkĩra ngĩrirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo cio ndĩyũragia tarĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere aĩ Shugona wa Maria na Kuria. Sante sana. Wa Kuria. By the way na hari ũngĩ. Onake ndiu nĩkĩonire. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue mũgithi. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue mũgithi. Ngĩyũka kwĩ mami riko ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũhiki. Ngĩyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ twĩna mũthoni. Na kwao matiũkĩraga tene. Angĩkorwo nĩ marĩkirie cukuru matirathiĩ cukuru rĩ maragĩtinda magĩũkĩra tene nĩkĩ? Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie na ũkĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩhahũka nĩguo umĩrie na ũkĩũra ũtukũ. Mũturi wa matunda na ũramendia ti kũmendia nĩ kũmenderia. Sawa. Yeni hena difference mau nĩ maũndũ merĩ. Ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire ngiuga ngweterere hihi ũthiĩte bata. Ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire ngiuga ngweterere hihi ũthiĩte bata. Ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo nĩũgũire kĩoro na nĩ kĩa irima. Ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo nĩũgũire kĩoro na nĩ kĩa irima. Nĩ kĩoro kĩa irima kwanja ũngĩamba ũthũkie rĩ nĩwe gũthũkia. Nĩ kĩa bombo gĩthũkaga nyamũ ĩno ya kũgucia ya kũfurashi. Ũrĩ wathũkia kĩoro kĩa irima ũkana ũgathiĩ kĩoro ũgakora kwĩ mũndũ uma kuona nĩ athũkia. Rĩu no ũtindirũkie ũgwe rĩu nĩguo eciragia ũkinye. Ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo nĩũgũire kĩoro na nĩ kĩa irima. Karĩ kĩwonire ũkĩhahũka nĩguo umĩrie na ũkĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩhahũka nĩguo umĩrie na ũkĩũra ũtukũ. Basi tuthiĩte wega biũ Symo nĩ thaa mũgwanja nĩ thaa thita ndagĩka 27. Nĩkĩ kĩũru nawe nĩkĩ karĩ kĩwona nawe wahahũka. Nĩ thaa thita ndagĩka 27 tũrorete gũthiĩ break na tũgĩthiĩ break ĩno ririkana nĩho tũrahũrĩra thimũ. Na ũrĩa ũgũkorwo akĩoya mbia rĩu ũrĩa ũraneo thaa thita na nuthu nĩwe tũkũhũrĩra wa mbere thimũ. Ũguo nĩwe ciringi ciake igana atũme gwĩ paybill number itũ 206040 nĩyo 206040 na account wĩkĩre kiugo Kamau. Ciringi nĩ igana rĩmwe tu ũrekĩra hau 300,000 ugire hena bonus ma 50 300,000 ma 50 kabisa.
na no igana urekira kuri M-Pesa paybill number 206040. Yes, no 206040 account ni kiugo Kameme shiringi ni igana rimwe 330 5 Allah ndagwathire thegi nginya kiriri ona thankirio nginya kiugo kia muri ndagwathire thegi nginya kiriri nginya thankirio nginya kiugo kia mburi kareke wonire ukihahuka niguo umerie no kioro tuko kareke wonire Irene Rock ukihahuka niguo umerie no kioro tuko ae kabisa aroria thakirio niku ndiwe kandi haria ciana ithakagirio no rorio guo Irene Rock arenda tugutwara mundu ethakirio niku ni atwandikire na namba iriku kana gutwandikira hau online andika online kana na 20014 20014 kana hau online thakirio ri kiugo kia mburi ni turakumenya ona kiriri ni turakimenya ni giki kiararaga airetu mebangite na kiandangi na rugongo ni kiararaga airetu ta kenda amugikuyu gwiciria muhiki ucio ari macho-ine no igua arorio ni kionire gwiciria ari macho-ine akiona kiruru ningi ni amenya no uhie ni thitima ni kwanja amekira macho-ine athukagirwo ni utheri riu athukirwo ni utheri agikira ki macho-ine riu ekira macho-ine akiona kadi no yari na mari nayo yaneneha muno tari ki giant ni macho-ine kuri manenehagia kindu agioka akiumira akiona kadi yaraiha muno akiona kadi na kaiganaga wahia ni watanekira macho-ine akiona ni atuika riu akiona atuikaga tonyiro rimwe ni maitho mamuhenirie akiumiria wae kama tangi amekirire kwenda gwiciria horo alright tutitega fiturete break ni thaa thita na nuthu sorry uma mugwanja riu inyanya ni thaa thita na nuthu please no ndakaria ni thaa thita na nuthu ukuina o kibugo kimwe na korathi hihi tuthie break no nigetha tucoke guka riu turikirie tugithima horo-ini haya na mundu uratumirwo mbia thaa ici niwe turahurira thimu tondu tu agutuma ciringi igana tu we pay bill number 206040 6040 wamaria ni wonire ngiona ndina ma tukiunirwo maitho tukihenio tukiunirwo itha tukihenio ndina ma ni tumwona twina ndari cia tiko tige guteng'era ndina ma ni amumwitwo nitagirwo magambo uiye hingurira mami hingurira mami hingurira uri wetirwo magambo ewa maria ngamenya uri mugindi na mana wamenya guthekio ti kwendo na wamenya guthekio ti kwendo ndina ma ni amwigego nirithekagia itimu na wamenya guthekio ti kwendo ndina ma ni amwigego nirithekagia itimu haya hingurira mami hingurira mami hingurira hingurira mami ngari KDA 248U egwa Kameme ka muingi gitwikania na ino igi ni KCN 285K likana sako tuned in na matatu ciothe iria cie tuned in tukameme thaa ici magikirira athikiriria athi ao Kameme asanteni sana na andu matwendete muno thoko ya Wangige yothe redio ikoragwo icuritio miti iguru ciothe cie Kameme asanteni sana thoko ya Githurai asanteni sana na thoko ciothe kuria mututhikagiriria andu anduthi ndamurutira ngobia na ti ngobia huthu ni helmet imagine ati helmet imagine marutire Godfather oh yes umeria asanteni ndimwire asante sana andu anduthi ciothe handu cia ruma asanteni sana ewa maria wetu ndugete kende na mana weteka utige guteng'era
nawe tiko tige guteng'era ndi na mania mumwitwo ni etagirwo magambo nawe tiko tige guteng'era ndi na mania mumwitwo ni etagirwo magambo hayae hingorerae mami hingorera Wa Maria hingorerae mami hingorera hingorera mami woi jogona wa Maria nakuria na waigua rou wa Maria gatekio ri mugindi na mana wamenya guthekio ti kwendo na wamenya guthekio ti kwendo ndi na mania mwigego ni rithekagia itimu na wamenya guthekio ti kwendo ndi na mania mwigego ni rithekagia itimu ayae hingorerae mami hingorera oyoe hingorerae mami hingorera ayae hingorera mami hingorera Njuki Kanyinge na Rose Wangari odo munatawara wage kuni Jerry wake Rigiti asante sana asante tukigira break ino guhe nigetha tuke hota gukiri habiro iria ci mbere itu opportunity yaku nayo yukite wega ta wega tondu ithu turendera gutiga wina ki wina bia shamanede tukima break ino niwe turoka kuhurira thimu wa mbere tuti uria wikaga na kuria wikaraga wana tuti witagwo ate ni hindi tukumenya in fact no tuti kana wendete bia kana uthuire no rire tu ni ate gutiri mundu ungite bia 350 ena cio ona ngiko auma na milioni ingigire gutire ona ngikoro bilioni wonete 350 ndugugiteithia andu agicagi gia kuria umite thomithie ciana na wike maundu ta macio gitume ciringi igana rimwe tondu tugicokereria niwe turahurira thimu na igana riri gutuma gwi pay bill number 206040 niyo 206040 206040 shiringi igana rimwe account wikire kigo kameme tirio ndugi icio mbeca basi mwalimu Plaza hapo ni hapo itakatakito gutaithiriria mwana wako kuhota guthoma na ku revise na nginyagia gwikaga assessment tests o how thini wa app na rameda download kuma Google Play Store kana App Store thimu yaku ikagira laptop tablet kana na nginyagia thimu-ini na kumenya na hau murugu kana mwarigu agathomaga na rihuthagira ciringi